Mundu othe handaga ni guaranteed kugetha. Agicoka ho akigutikaga hindi ya heho na hindi ya urugari hindi ya urugari ona themitho na thano ona kana mwage uhoro wa gukia na gutuka na gutikaga gukia na gutuka. No riri ndanauga urugari uri ukagari na ndanauga heho iri ukagari kou ni gwaku. Auga go as long as you are living ndaugite kwiro cina na hwaine no riu ni ndari set ni kuri korwo hindi urahanda na ukagetha na kekoherethi ukauga handa rucini no na hwaine handa ringi tondu we ni ri kuina munyaka. Koguo haha time ino ni ndige ogwo ikiriga uhuthire kiongo kuhanda thaa cigana no kuhanda ri no kuhanda ki nigetha ndukana hande marigo kuria gukuraga mboco ndukahande mboco kwa macani uhuthire mutwe kumenya kina nikio kihandagwo hana kumenya riria Ngai arandiona kumenya riria kuranindikina. It is you ni agutigira na gutikaga hindi ya heho na urugari uguo ni kuga ugure nguo cia hindi ya heho ukona tubuti na ndugoke nacio hindi ya urugari ni uguthithina muno ni ukuoneka wi mukigu. Imagine you na kafuti na hoodie riua ri haria kana gambuti na riua muno kahana tari murogi wa itura riu. Ngai agutigira maundu mau mothe mutumia na nda wothe e muritu uguo ni hinya muno muone nduka cia thuti mutumia muritu muona kwa bebe kia no muona akioya tuinda ta tutu agithuraga akiigaga tondu etereire kana aroya tubinda tuthogithi tungi tuigana kara tari twa gwikira puppet tukofia tufungagirwo haha. Ta imagine mutumia etereire mwana mukorete gwateira titonio ni kihi arathima mubuto na wikire 42 thima 42 waist siandekera 25. Oh, use your brain. Where are you shopping at what time? What are you buying at what time? Ni gwika atia mutireke ndiki hanjite sa pastor sa nuhari kia gwika guo Ngai yake he time definition teka yoguo tahei Ngai thabatu ciake tamuhei magongona ma njino tamuhei magongona make wone agikuguuriria kirio taroi tondu nuhu ndoi ni gugoka hindi ya kuhanda na ya kugethera ni muhitwe hita aguuririo ni igongona niro ria tumamenye he maundu toi maingi muno theni wa vacuum ino Ngai ekirire gatagati karira waciarirwo na ugakua haha ni igongona rigutuma walk along na Ngai. And I have to teach you these things. That's how God is motivated. Sacrifice. Give his offerings and tithes. Give sacrifices. Dedicate. Eneo ekinya tathomera riri thama 30:14. Mundu o wothe uria ukinyitie miaka 20 ona agakiria hau ri arirutaga kindu kiu gya kurutirwo Jehova akihituka athie haria aria marikitie gutarwo maikarite. Athikereria daraitu damuthaitha. Look at me. I love the word of God. Pastor Sa Musa erire Ngai atiriri o muthenya ugataraga andu aria winao no ririkane Numbers 31 bara yathira generals mokire makira Musa twatara andu othe uria turari nao na tuona othe mahana uria marari gutire kindu kiuru guku thita kwaga gutarwo na gwitara kuri andu matamenyakaga nginya me handu na nikyo igwa Musa erwa atiriri ni Ngai mundu wothe ukiritie miaka 20 ageka atia na agakiria hau ri arirutaga kindu kiu gya kurutirwo Jehova akarutaga kindu gya kurutirwo Jehova akihituka athie haria aria marikitie gutarwo maikarite nigetha eturanira na aria mataritwo koguo guku nikuo gwitagwo gwitara na riri gitonga gitikaruta makiria ma nuthu iyo ya cekeri kana mutheni arute kindu kinyinyi kuri yo riria mekurutira Jehova nuthu icio cia kuhoroheria mioyo yanyu nacio cekeri icio cia horohio ucietie ciana cia Isiraeli ucitwe cia wira wa hema ya gitungano ituike cia gutuma ciana cia Isiraeli iririkanagwo ni Jehova ni undu wa kuhoroheria mioyo yanyu na ni magongona magwitara kenguonira guthiaga taru tha icio ngirwo tari andu ana wandike maritwa mao gugutuka twi haha nigetha ithabu rihuthe tuoyaga ibuku
tukanengera uyu andika ritwa riku nengera ucio ungi ritwa na namba tamenya thutha ndeka twendi inyuothe mukwa mwitarite riria twathie micemanio ya macakaya negetha tumenye tuma igana twitaraga na 50 o mundu 50 kana igana na nicio uguo waigua te mbeca icio kana maruta magwitara magatuika makurutaga wira wa hekaru gongona magwitara nimo marihaga horo tondu iria tukurutite cia mucumari tutingetinia hau ni cia ithanduku na mahua na tondu tukuriha horo tuma mucemanio cia gwitara ni cio irarugamirira horo nginya thimu iria irahorwo na coordination turahuthira mbia cia gweta koguo gwetara niki ni igana igana Joel unganie cia gwetara ukarogama ukiaga cia gwetara igana nicio itumaga tumenye kuma andu aigana mucemanio ta imagine na mutinda gukona Ngai ndamenye nduma kuo tondu itaraga nginya ona muhothi na taithi nduikaine. You don't count yourself. That is the reason your day is dull. Every morning dedicate your day by giving. Washiri kibefta kana igana witare muthenya ucio omothe ni Sunday ni ndetara hari aria memuoyo Sunday omothe ni Monday mweni riu igongona riko ria gwitara kuri andu maratinda Monday ati bishop ati nicio igatuma Ngai Jehova kuririkana ngiriganirwo ati nicio igatuma Ngai akuririkana itweke cia gutuma ciana cia Isiraeli iture iririkanagwo ni Jehova atiriri kamundu aririkanagwo na ki aririkanagwo na register na mama majera iko yakitwo ni murona haha ruthingo rwa njera ni ruraihu kwi igana haria look at there igana hau ruthingo rwa njera thigari cinema G3 mirango-ini afungo matikore na ni mone gutiri urugire no arucini afungo cio ni mataragwo every morning ugamero kava othe magaikara atia ni moyo kava toka monie gukaba brother ni ngorire ndihota guikarira maruda hota kwa gukira ngikoro ni kesi ambulance othe maikaraga okuo akanyita matu othe makarara-ini oguo afungwa othe mataragwo maikaire oguo waguthwo ugokira na ni guthomwo ritwa Joseph Gemeo mutisia mucioka muli oguo mugiukiraga kuu ni kuo gukaba angikorwo njera nigetha afungwo mamenye mari oho ni mataragwo we kwa Ngai utaragwo naki no taragwo ri. You are given the open door. Ngai akona an open check for you to be signing. Gokigera rucini na gokiga hwaini ucio to muthenya agigutigira thaka naguo uri okwenda akihingira nuhutha bina akimihingura akimurekereria akiohera akiruta igongona korwo ari mundu tani mundu muturiku mundu mwitei angiikirie moko mauga ni kawaida ona ugera thabina niwe wakite tai sabina cio Mungu alijenga ona ndo cioraga ni yake na lipe auge kari gani ati gwitara na ni omwaka ugathiaga mbere ya Ngai to present yourself. We are fighting with the epidemic twi bara-ini ya kibiacara ya kila kindu yake twi gikuini giturigiceirie ni witaraga every time. Are you counting yourself? Are you counted? Are you known? Ona tukaina tugaga riria theru makaingira riria theru Ngai ni ngwenda ngakorwo ndi umwe no nducoke kuina uguo tugakorwo ho gikatia ugikorwo hororete ugaga ngakorwo ndi umwe Ngai ni ngwenda ngakorwo ndi umwe. That's the right way. Urugo gakorwo ho gikorwo ho hai Ngai tugikoragwo ku stadium president yake ino kana tukahingiriria kiuma abe athi ugikinya gwaku ni kuria mararia state house tondu waringira baba dogo maguru na nyu muko inaga ndotige kugo gakorwo ho wedu na kasara ni yurite ka musafara wa preso kauma na mathie party state house na we ora ikuruka githurai ugikinya kuguru kinyita kuria ni party kuria kurari o makeinagira bom tondu we turi part of them ni houma tokoragwo ho. You are not part of the party. You are not part of the team. Makenta taino ne badi aforithi uguo mauthe makoro matumaga frana baga we ikurukite githurai uguo. Be counted.
Ndio nama kwa tu beta robaru maude makoro matumaga franambage torenda ndio we ndio thigari irathi uguo rwembo-ini na waikurukite baba ndogo uguo urio biti-ini. You are not part of them. Damuhe miaka eno inyui mukora muthamite kirathi kia mabibi na mabwana. Na nego kava tarwa kwa Ngai wehere irathi mwe yene gocaga Ngai ni kuhonokia to riu ni ndiraigua ni turagwetwo ngeithi-ini ahera chimwa maruga mauga Mheshimiwa Rais, Your Excellency, Bibi Rais, Your Excellency Deputy President, Your Excellency, members of diplomatic corps, Your Excellency, Member of Senate and Parliament, Honorable Members, Speaker of the Senate and Parliament, distinguished guests, Honorable Members of the clergy, mabibi na mabwana. Mabibi na mabwana ni inyui. Mabibi na mabwana ni inyui. Niye dire hau. Niye digakorwo ndi oho ndi umwe. I'm counted. Na mabibi na mabwana ginya korea kiwanja matire cioro. VIPs cioro ciukaga na maguru ikururetio ni four wheel. Cikabangora-ini handu na ikandikwo VIP. Na kia press gikairigirwo na tent. Akuniko na hama na ugene kamucie. Gokigea rucine na gokigea hwaini. Genesis chapter 2 verse number 2 to 5 yauga Ngai akirekia ko niarekirie umbi. Rosemary hatire kindu kingi urombirwo. Huthira mutwe, huthira roho waku, huthira hinya waku wa creation, huthira the godliness in you. Start creating. Go and create. Aikoro imwana cia mutane ira thondekire language netwo Sheng na riu mararwa ikiro syllabus-ini ri. They wanted in the syllabus. Te thomagwo. Na ni imwana tu irajirie. America gwe githuku gia Sheng. Muthuku momo black America arokire gwakwa mucie ndiraririe ndiraigua ni ngugwa. Ito dwararia yeg man you got gay man. If people can create their own language, you can also create your own business. You can start somewhere. No abirerie na Meru. No abirerie na Marigo. No abirerie na shati tu. Urane yo magana meri ukaria. Ai. Ashawe. Ndugiheo besha ni mundu. Unyi uheo ngiri mundu anyite ngiri 10 akuhe. Ino wage gutonga ino. Ino wage gutonga ino. Ni uruguita mai na ndo iria-ini. Ona litigi notice. Come mami, come. Oka, kuja. Ndingikwe ngiri ino wage gutonga. If you are a sower, no korwo wiita, thie haria witie nguku na chipo. But if you are a sower, haha no haume biacara. Haha. Biblia ugaga na korwo kiambĩrĩria gĩaku nĩ kĩnini, no ũthege ũtuĩke gĩtonga kĩa bũrũri. Kĩnini, the humble beginning. Nyita haha. Go and make way. You talk me. Na nĩ andũ anini ndanahe mbeca makaga gũtonga na angĩ nĩ kwĩitaga. Have given people, my wife knows. Have asked mũndũ nĩkĩ wĩkaga nyendegi iratũ ngamũhe mbeca. Na dinaugo uguo nigetha riu ndakinya haria unjire urio ugire ri practical faith haria ni undu ndakurugamia undu wa haria aca and ndugecirie ati woka ati niguo njikaga hindi ciothe. I'm convinced in the inner me. Riu wewe ndaguthiurie, but you can start a business there. I know you can start a business there. When you start thinking, when you start creating, rĩrĩa wanjia gwĩtara na kũruta igongona like Noah. No thabina ya kinya thĩ nĩ go start again. Gũtirĩ mĩtĩ, gũtirĩ irio, gũtirĩ magetha, gũtirĩ mũgũnda, gũtirĩ kĩ. Thabina nĩ yarandina ũyũ nĩ Nuhu. Kĩrĩa nakĩo no mbũri cia igongona. Nyeki, nyamũ ici ingĩ ciothe nacio to iria nyeki gũcirutĩra nyeki kũ.
Rĩu arahaka Ngai nĩgetha merie nyeki tondũ ena ng'ombe ingĩririe, he hitia ingĩririe, he mũrũthi ingĩririe, he njogoo ingĩririe, gũtirĩ thungura cia kũrĩa nĩ mĩrũthi, nĩgetha ndĩgakue. Ngai provide mũtitũ as quick as possible, nĩgetha kũgĩe thungura mĩrũthi yake anjie kũrĩa, nĩgetha kũgĩe thia hiti cianjie kũrĩa, tondũ predators citoragio nĩ prey. Ecosystem gĩcoke. Nyuma na mĩrũthi thabina ngũmĩrutĩra irio kũ? Nyuma na mbĩa thabina ngũcirutĩra irio kũ? Rĩu no hakire Ngai acokie kĩrĩa gĩothe kĩrorire. Ndĩramũbundithia gũikara in recovery mode. Rĩu nĩ gũthaitha Ngai na kũruta magongona. Acokie ecosystem, acokie mĩtitũ, acokie ithima. Hey! Oginya wĩtare. Na wĩtarage ndĩiri. Reke kĩgongona gĩkũmenye. I remember tena piu. Ndemwana kĩmunini. Nĩtwarĩ na ibada ya gũthiũrũrũka kĩgongona. Twaikara kanitha ũndũ wa mbere warĩ gũthiĩ kĩgongona round. Gwĩtara kũ present. Biblia ugate he mũraika ũrokaga kanitha rũcinĩ. Kandĩka marĩtwa ma andũ arĩa mekuo. Ndakokaga thaa 3 ũke 5, you are not known. Pastor sir, teach these people that God has given you everything. Pastor Murithi, teach this church. Ngai agũtigĩire maũndũ mothe. Mũthuri waku egũtuĩka kĩrĩa ũkwenda, mũtumia waku egũtuĩka kĩrĩa ũkwenda. Twĩcukuru mũthuri rĩ, tweragwo nĩ mwarimũ atĩrĩrĩ, ũka na kĩmũtĩ. Gwitũ nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩtagwo mĩhũtĩ. Ũka na mũtĩ mũthemba wa mũhũtĩ, tũgoka naguo. Akorwo ti ũgũka na ihiga rĩa mũnyũ na kabanga. Twakinya mathaa ma art and craft, ha mwarimũ wetagwo Mr. Wachira augaga, o mũndũ akue mũtĩ wake, kĩmũtĩ gĩake na kĩhiga gĩake. Tugathiĩ gĩthaka-inĩ, tukehera thukuru, tugathiĩ handũ gathaka-inĩ. Agatwĩra ndĩrenda mũnjongere kanyoni kuma ihiga-inĩ rĩu. Na nyoni ĩyo rĩ, ndanamũrehera iratathi, ndanamũrehera mbica, ndanauga nĩ ndutura, kana nĩ kikiroi, kana nĩ thũngũrũrũ, kana nĩ ĩrĩa ĩtagwo pikoko. Auga nyoni. Na mwarimũ akagwatia thigara. Aikara hanene, rĩu nĩ mũndũ na mũgayanĩtio mũndũ hanene. Rĩu kahiga gaku wĩra ũrĩa wĩna guo mũnene nĩ kũruta nyoni mũtwe ĩingĩre mũtĩ-inĩ. To nyoni ĩkũ ũmĩingĩrie ihiga-inĩ. Atamenya nĩ twahotaga. Rĩu ciana cia hĩndĩ itũ tita cia rĩu, tita matonio maya mũrarera mamburaira. Nditindanagĩra nao niĩ ndamatigĩire kĩhota buthini, kĩhota maũndũ macio. Ithuĩ twahũragwo nĩ ũndũ wa kũrĩa kahora, ũkahũrwo nĩ ũndũ wa kũrĩa narua. Ta imagine, tene wainire irio narua ũkawarĩa kahora. Ndũrĩ nanina ũkahũrwo nĩ kũrĩa kahora, ũkahũrwo nĩ gũtigia irio, na ũkahũrwo nĩ kũnina. Na ũkahũrwo warĩra, ũkahũrwo nĩ kũrĩra. Na wakira ũkahũrwo nĩ gũkira atĩ nĩ wang'athia. Na warĩra ũkerwo ũrarĩrio nĩkĩ na nĩ kũhũrwo. Acio nĩo ithuĩ. Ngai ndĩmwĩre, kĩu wendaga na wĩciragia rĩu kĩrute mũtwe kĩrehe life-inĩ. Kĩu rĩu ndakũhe wĩra, conga mũthuri ũguo waku wendaga, conga mũkaguo, conga biacara, conga kĩu wendaga, shape it. We mũrenda kũhikania, Ngai ndagakũhe mũtumia. God will give you a female. Inyuĩ mwendaga kũhika, God will give you a male. Ngai akũhe a female and a male. Ũthondeke wife and a husband. That's your responsibility. By offering and sacrifice and presenting yourself before God every other time, God will make you be. Tuhane ndo igongona rĩa Nuhu, tuhonokete ng'oki ndo igongona ikũrũ mũno. Where are our sacrifices? Ciko thabato citũ, me magongona maitũ. Nĩ wĩtaraga. Biblia kauga atĩrĩrĩ, mũrũthi ngui ĩmwe nĩ njega gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Kũrĩ arĩa marĩ muoyo hena mwĩhoko. We wokĩra rũcinĩ nĩ wĩtaranagĩria na arĩa me muoyo. Biblia gĩthũngũ yugaga wega mũno, to those who have joined the living, joining the living. Nĩ kuuga nĩ wokĩra toro wa join the living. Though no ũkome join the dead. When you wake up, you join the living. O bũrũri ũrĩa ũrĩ harĩa ũrĩ gĩcagi kĩrĩa ũrĩ. When you join the living, count yourself. Njera gwathera rũcinĩ, they count themselves. Thibitarĩ andũ mokĩra ndagĩtarĩ athiũrũrũkaga raũndi, kora nĩ igana makuire, na igana marĩ oho. Ona nasi kĩroko ingĩra kũhũra raũndi ũguo, harĩ kũhumbũragia. We, karibu ga thibitarĩ nĩ ndĩkoĩ, kĩroko ndakũhumbũragia arore kĩndũ kĩngĩ. Kana wĩ mũthiu, gacokia. Na thaa kenda-inĩ nĩ ũiguaga, James, amũka ũkinyue ndawa. Ongĩkorwo ndũrokĩra, hatirĩ ũndũ ũngĩ.
cio ne amenya gitanda namba cigana na gon agathia guretie makiroraga makono cio ariho cio mathama dawa ya oyo aranyua dawa iri kurucini tondu kwa manasi maria mauma utuku ni mauma ino ni shift njeru ni kinya me familiarize na inyui ikaraga ogitaraga we kanitha we hari ori let your register be filled Herbert so inaga tene ati mari twametanwo Rosemary ya mwathani James Kamau ya mwathani John Moreithi Deho mwathani gocoka gwe inegene rimite na hau thutha koguo ne nganga wa bathi mwathani kaitanai na kaitanetu ina igwareto yako akoria weno ne bathi akero bathi tutikoi ndore wetara ndore ndore ha ndore ha akaugana na gwa ndarugamite na kanitha mwana ukaigwa mwana oro ngihaka ya mundu Jesu ndinagwara twarego kumbe ni Miriam kora Miriam ti thina wa mwathani ti gukumena ni ritwa ritari ibuku-ini stand on your feet in Jesus name. My God. Ikupash kaka twitare ndukoimeja ni ndagika 5 ni hindi ya gwitara mwathani arogocwo tamburukia moko maku uhurire bishop witu ruhiru wega tukuruta magongona meri ria mbere ni ria guturia maru hau uthaithire Ngai hinya na uhoti waku wa kumba because you are a creator hau uri turia maru hau wokira na iguru uke witare turia maru hau uri just kneel down where you are turia maru hau uri thank you guturia maru ne ndakwirire ni sign ya kuonania riu tinie ringi riu niwe ndanengera Ngai muturire wakwa if nie the creator I am supposed to be a sower ira Ngai riu ndakunengera riu haha ndi maru-ini ndakunengera muturire wakwa hakiri ciakwa mwiciririe wakwa muonere wakwa wa maundu mwikire wakwa wa maundu o ta uria nderwo itikiria kunjokia back ndwike kiria njagirwo ni gutwika ndwike Ngai ndwike mumbi I am guiding you uturitie maru ira Ngai ni ndamenya umuthi that I am a creator myself wanyumbire turute wira nawe we urute wira omwe na ni undigire uyu ngindikie kiria ndirabatara ndina kio ndeithia meciria makwa riu mwiciriria wakwa muthiire wakwa mwaririe wakwa ucenjie from today tondu ni ndamenya thiini wakwa ni kuri uhoti mwathani ikira thiini wakwa ciugo ihana mbegu tondu ndi a sower ndire ringi I am not an eater I am a muhandi ikira thiini wakwa Jehova ciugo ihana mbegu ati kiria ndiugaga kirikoragwo kirio kiria kiega na ndakiuga ni kiretwikaga kio ikira thiini wakwa Jehova meciria mega ati kiria ndeciria no kiria kinjagiriire no kiria kingindeithia na kigune othamaki na kigune bururi ikira thiini wakwa meciria very positive ati riu ndigwiciria uhoro wa gukua ndigwiciria uhoro wa guthira ndigwiciria uhoro wa kurwara riu ngwiciria uhoro wa gutura ngwiciria uhoro wa kuhona ngwiciria uhoro wa gutungata my mind will be positive uturitie maru hau ri ni horera Ngai atiriri Jehova ikira thiini wakwa ideas ikira thiini wakwa ideas ikira thiini wakwa mibango mitaratara meciria mega mangituma maukioneki giakwa kiria mwathani uhete ngianite nakio for so many years riu Ngai ikira ideas
in my heart, in my soul. Idea very successful, idea workable. They need what to are Jesus Christo. They were married in Masio, the horror guy. They diago queta every day. They diago commit korebe every day. They diago tara. They diago menidania nawe. They diago koromerera mono. They diago ikarania nawe. God, I pray that you may give me a fresh beginning. Just all what Genesis chapter 1. Guy, Daivia Kogiana Kiaberia Keke. Leutoro imadenia wa kengoki. Leutoro imadenia wa pandemic. God, I pray that you may give me a new, a fresh beginning in the name of Jesus Christ. Urugushania koroyakwa. Urugushania mesiria makwa. Nedarega gotueka murei. Nedarega gotueka kegota. Nedarega koerigwo. Nedarega koerigwo. Theinie wa kiro na theinie wa maundu maria mekuo. Oh my God, he ugitoria waheire nuhu wa kuruta magokona maria magiriire. Ngai mwega na mwene hinya wothe maruine mao andu aku maroiga wambaniririe nao afresh. Omatwe obi tondu one tawe wombire mundu na muhiano waku. Twaguthaithira ngoro citu iria itukanagirwo, iria inyihanyihagirwo. Twaguthaithira meciria maitu maria monaga ta gutangihotekeka, maria monaga impossibilities. Twaguthaithira mato maria maiguite negativity. Twaguthaithira maitho maria monete muthiro. Twaguthaithira mere eno etindiketwo ni mirimo na igatindikwo ni ukuru. Tukauga atiriri we twakunengerare ni ukurinew our status in the name of Jesus. Riu twakania roho uria utumaga thutha kuria twaciarirwo na twaciaranairwo nao kuria twathomeire environment ya tuikaraga uria utumaga tuone tawe otari kuo, tawe otari no hoti. Na mwathani watutigeire an open check, watutigeire methenya open, ogitutigeira seasons open, ogitutigeira indo ciothe niguo kiria twaugare gikagea kuo, kiria twetare gikagea kuo. Na riu mothe maundu maria matari maitu twauga ti maitu. Mirimo nduri pati itu nduri witu. Mirimo nduri pati itu na nduri witu. Ndwari nduri witu na nitwagukararia. We guthina nduri witu nitwakurega. We kumenwo, we rejection, we nitwakurega, we nduri witu. We nduri pati ya miturire itu nitwamenya atiriri theinie witu koyurite hinya uhotani, koyurite thayo, koyurite riri, koyurite wendo. Ona ni atiriri Ngai twarahure tukiuma maruine maitu utwarahure na hinya mweru, ona ta kanitha, ona ta kigongona, ona ta thĩnjĩri. No nyite biũ na mũtwe waku. Ndĩmũrire kũhĩndĩ Ngai atangiaheire kĩndũ kĩngĩ tiga irio, tondũ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndabataraga. No rĩrĩa ndeherire kĩrathi kĩa bread akĩhe seed. I'm a sower. I'm a businessman. I'm an investor. I'm a hard worker. No rĩrĩa ndabataraga irio, he only gave me food for negatha ngorwo muoyo ndĩe. Go and ask yourself, am I a sower or an eater? Again, Tokwara my pastor. This calls for utmost good faith. No kinya wite kimu no trusty guy. Pio. Nuhu akiuma thafina mieri 5 ndathĩnjĩire ciana ciake. Ona ndathĩnjĩire muka na ihĩ ciake. Na mauma thafina. O imagine muthuri gwake guterega kurio nyama tondu angiakirie mwaki thafina thiini. Mburi ya mbere athĩnjĩra Ngai. Ciana ciake na cia mwari na cia mũriũ na iritu ake na muka wa mũriũ marorete
te mundu rororagire nyamu ciothe ni ngiongererwo uri rauririe mbura arahata githaka nyamu ciothe aroraga baba ma arenda kuria ingi mababa arenda kumune ingi tutarite nyama mieri 5 muthuri uri ororagire thia ni agira ageita maya agira bire kwa mura ciake aroragire ciothe na kira turatigitie ha twe baba ni ithu atigeria turi arongerera Ngai no na nuhu nderigite nyama ari na kihoto giothe gia gutuika an eater nere ciana hombirira iburi ino hombirira ingoima mihombirira ituri no ambire kunengera Ngai gongona riake negetha ecosystem icoke Ngai acokie mutito aige nyamu ciake na ici arakuire Ngai acirekererie nuhu ndabugire muruthi nikio tutari miruthi mucie ndaigire nyoka nikio tutari nyoka micie cia Ngai arekereirie ciothe igicoka githaka kiria Ngai ahandire thutha wa kuga ni ndeira na ngoro ndigacoka guthukira mundu ringi igira igongona ine tariu na Ngai riwe ingirire na nuhu nigetha uge ndigathokia wira mundu ringi enter to such a covenant with God te ndagathokia wira waku ringi ndagathokia wira waku ringi ndokuiga biacara hari ringi na murikanire ndugathokia wira wakwa ringi tondu ni Ngai uthukagia mawira mandu niwe hurunjaga mawira niwe tumaga muthukumi athukumire mihuko iri ihoro. And because this church have taught you things, I have taught you the dynamics and the nuggets of wisdom and the living. It is for you. Gwirire niwe ogutua Ngai akunengerete thio muthenya ugetoro cine na hwaini uhe mathaa uyuria ma appointment uyuria ma deal uyuria guthie na gucoka uyuria thafari kugira merigo kugira kwendia giki wana fisher terathie thio kamethera stimulant wana teretha thio getha boost aria nado hanga. Don't sit down and cry. Don't. Hii kukusha anza ingine. Be thinking. Ngai agutigeire oguo. Na niketigeire mundu muthenya au heage maritwa na kiage kumbira mupatine. Nikio biria nyamu agicine Adamu acihe maritwa mapatine. Thino Ngai ni akunete. It does not belong to a crying baby. Tiga kurira. Go and think. Start small. Start small. Start small. Ajafia chana magana matano icio ni shatigire. Shatigire tu ihoro fathi. Dogiuma kahawa ha farmer's choice. Orekia haria stage ya jero tendete shati icio. Ona ndungigira kwa makanika na ndote shati icio magana matano no racigurite 250 coka gikomba ringi tia guikara ha wetereirio kambia na millions of shillings. Think. He muthenya ritwa he biacara ritwa maritwa makubatithia ciana no momwe namo generation ya rita riri. You have heaven names. Raigua kana gaciaro koria getagwo atia magetheirwo kiritwa nginya kihana ta kingithie kiritwa kihana ta kina wheels. Mwina maritwa toria mundu kaikaraga kugetagwo atia uigwe ritwa Telvin kuriguo maumire kumaya Prudence Blaring maritwa Alma maritwa muni ndio murutaga ko. But why are you not able to name your days and hours and times? Ona vikusia ciana icio dedicate their days. Dedicate, give them names. Thĩinĩ wa Bibilia gũtirĩ Toyota. Nĩ mũndũ. Hatirĩ Bible gathoma mũhari. Tena rĩrĩa Toyota yathondekagwo gũtirĩ nĩ mũndũ. Gũtirĩ Boeing nĩ hakiri cia mũndũ. Na masita maritwa mao Boeing nĩ mũndũ, Toyota nĩ family nĩ Toyota, nĩ maritwa ma andũ atatũ to yao makoya to ucio nge yao ucio ngeta. Mercedes nĩ nyina wa mũndũ, nĩ ta maitũ Drokathi. Family ya inventory Mercedes makimita ritwa rĩa nyina. Mercedes Benz nĩ mũndũ, Lincoln nĩ ithe wa mũndũ. Ni andũ. Mercedes is a mother of somebody. Hey! Kuhudhira mutwe. No, if your generation in a Pentecostal, we want God to do things. We want the Holy Spirit to come. We will be in spirit. We will allow the Holy Spirit of God to do His work. Had He has done. Ona thivitari kwenda waya sindano na ya kumeria. Ona we separate issues. Roho aruta wĩra wake na we urute waku. Hakiri rute wacio. Ririkana principle ya Apostle GG. Honokio ũrĩa wa mani akiri Yesu pesa ndio wokovu. Turudie tena akiri roho Yesu pesa hiyo ndio wokovu. Ama kwa iguru kwa kirathimo.
mwathani ro mũrathima na mũrĩithie aromukinyeria tha ciake aromuiguĩra tha mũgĩthira mũgĩcoka arorũmĩrĩra kiugo gĩake akĩhingie aromuteithia kũiyũria mathenya mau amũtigĩirie nĩ amũneire mũthenya na akĩmũne riũa na ũtukũ Ngai romuteithia kũmanĩnji thiĩi mũthereme thiĩi muone wega mũtongoretio nĩ gwĩtigĩra Ngai ona kwĩnyihia wega wa Ngai romũikaragia nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtangĩmenyeka nĩ mũndũ ũrĩa gĩtariĩ gĩikarie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo getha mũtũre mwendete Ngai na mũmwendete na mwendete mũri Jesũ Kristo ũrĩa amũkuire getha mũhonoke rĩu na tene na tene wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo he mũndũ ũmwe kĩrathimo ti itherũ Amen. Mwathani mũrathime thĩinĩ